Nyũmba-inĩ ĩno ya ũrigitani wa gũthĩnjwo kana theatre thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Kĩrũgũya nĩkuo ndagĩtarĩ Joseph Nyaga Njagĩ na aruna ake me mĩhang'o-inĩ ya kũrigita mũrwaru wa mũrimũ wa endometriosis, gũkũ mandagĩtarĩ mothe mekĩrĩte nguo na tũrembeko twa kanua twa mwanya, kĩonereria kĩa wĩra mũritũ ũrĩa ũrĩ mbere yao. Yes. So basically, it just vibrates. And this is Mũthenya wakwa wambagĩrĩria kĩndũ thaa 11 cia kĩroko, na mĩthenya yakwa yothe nĩ njũĩ ĩgũkorwo ĩ thĩinĩ wa surrounding gũkorwo ngĩbeana services ciakwa kwĩ mũrwaru, either nĩ gũikara thĩinĩ wa clinic ngĩaria na mũrwaru, kana also gũkorwo ndĩ theatre ngĩka operation, tondũ mĩthenya yakwa mũno either nĩ gũkorwo ndĩ clinic ngĩka consultation kana ngĩbeana surgery. Arauga atĩ no nginya ũndũ wa mbere makorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũrwaru ũrĩa menake nĩwe, matikaiye kũrigita ũrĩa ũtarĩ we, na kuma hau mũrwaru agakorwo agĩtarĩrio na ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtabania ũrigiti ũyũ. Na thutha ũyũ arigitani aya othe makainamia maitho mao na gwĩtana na igũrũ, haha ngamũria mahoya nĩ makĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũvoera mũrwaru, tondũ nĩ tũĩ mũrigitani ũrĩa mũnene nĩ Ngai. Ithuĩ no ũhoti ũcio atũbete, and of course nĩ tũkoragwo tũkĩvoera ithuĩ ta arigitani nĩgetha Ngai akorwo agĩtũteithia kana agĩtũtũmĩra nĩguo tũbote gũkorwo tũkĩreta Ngai agĩtũteithia gũkorwo tũkĩreta ũboni kwĩ mũrwaru ũyũ. Rĩrĩa mũrwaru atwarwo theatre, it's usually very sensitive, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ mũrwaru nĩ akorwo nĩ akomwa, so they are not conscious. So bena ndagĩtarĩ ũyũ wa gũkomia mũrwaru, then mũrwaru ũyũ etoro, na then surgery. Thĩinĩ wa surgery, no rĩrĩa ũreka surgery, nĩ ũgũkora mũrwaru either ndareigua hĩndĩ ĩyo, na maũndũ maingĩ no ma happen rĩrĩa surgery ĩrathiĩ na mbere. Arauga atĩ wĩra ũyũ wanjagia kĩroko na nĩ mũritũ, kuona atĩ rĩmwe ndagĩtarĩ nĩ makoragwo magĩciria mararuta kawĩimbo kanini, no thutha agakorwo rĩngĩ mararuta wĩimbo mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũrwaru kwamba kuonwo nĩ ndagĩtarĩ angĩ na nĩguo kũheana mwerekera makĩria. Njagĩ arauga atĩ namba nene ya mandagĩtarĩ arĩa makoragwo theatre makoragwo mũndũ na itemi rĩake, kuona atĩ amwe makoragwo wĩra warĩ gũthima thakame na arĩa angĩ cukari, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũrigiti ũyũ nĩ wakinyanĩra. Of course timu ĩyo ĩkoragwo yambĩrĩtie theatre, tondũ nĩ ũkorwo onetwo nĩ nurses thĩinĩ wa theatre marĩa megũkorwo makĩmũrora mbere ya mũthenya ũrĩa ũkĩte surgery, makĩoya blood pressure, makĩthima cukari na maũndũ ta acio. No rĩrĩa mũrwaru arĩkia gũka theatre, tugaga surgeon nĩ wakoragwo the captain of the team, kana nĩwe mũtongoria wa timu ĩno. No nĩ ũgũkora atĩ theatre timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra theatre, surgeon e wa mbere, e mũmũteithĩrĩria wake kana ũrĩa twĩtaga assistant. No akorwo ena assistant kĩndũ ta athatũ. Nĩ ũgũkorwo kwĩna anesthetist. Anesthetist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa abeanaga ndawa nĩgetha mũrwaru ũcio akorwe either akomete bingo ya surgery. Njagi arauga atĩ thĩinĩ wa ũthĩnjani nĩ gũkoragwo na mĩthemba ĩrĩ ya ũrigiti ũyũ, kuona atĩ nĩ gũkoragwo na ĩrĩa ya hinahi na ĩrĩa ĩngĩeterera. Koguo no nginya tũkorwo tũkĩ make sure atĩ mũrwaru nĩ fit for surgery, unless nĩ emergency. Agathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ thikũ tũrĩ gũthĩnjwo nĩ gũkoretwo gũcenjetie, kuona atĩ ona gũthĩnjwo gũtirabatarania gũtinio kwa mwĩrĩ wa mũndũ. Njagi agatũtarĩria atĩ kumana na bata mũkĩrũku wa ũrigitani ũyũ, ndagĩtarĩ ona angĩenda ndakoragwo na mawĩgwi ma tha, kuona atĩ kĩrĩa gĩa bata mũno kũrĩ we nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩrwo na nĩguo mũrwaru arigitwo na njĩra ĩrĩa ĩna ũguni kũrĩ we. Tondũ rĩrĩa wakorwo wĩna sympathy, no ũkore wĩ compromise kũringana na decision ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩmake. So nĩ ũkwenda gũkorwo we wĩ ta ndagĩtarĩ gũkorwo ũkĩĩkĩra thĩinĩ wa situation ya mũrwaru, nĩgetha ũbote gũkorwo wĩna tha icio cia mũrwaru, nĩgetha kuona ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũteithia kũmũruta thĩinĩ wa situation ĩyo. Arauga atĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana nĩ kuona maumĩrĩra mega, na mũno mũno mũrwaru arĩkĩtie kũhona. Kĩrĩa ndĩngiuga ta surgeon nĩ atĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩngenia nĩ atĩ kuona maumĩrĩra mega thĩinĩ wa mũrwaru, na rĩmwe rĩrĩa mũrwaru akũbũrĩra thimũ akwĩra thengiũ, thĩna ũrĩa ndĩrarĩ nao nĩ ũrathirire, kana rĩmwe nĩ ũraoparetire mũrwaru ndarakoragwo ena ũhoti wa kuoba nda, akũbũrĩre thimũ akwĩra nĩ abota kuoba nda na nĩ akora akĩgĩa mwana. So outcome njega nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũkenia mũno thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũkoragwo tũkĩruta. Njagi akoria mũingĩ kwaga gwĩtigĩra ũrigitani ũrakuruhania gũthĩnjwo, kuona angĩkorwo ũratabanio nĩ arigitani makinyanĩire ikĩro, maumĩrĩra magĩrĩire gũkorwo marĩ mega na mũrwaru kũigua wegega gũkĩra na hau kabere. Kwĩrutĩra kwa ndagĩtarĩ rĩrĩa me theatre-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũrwaru akoragwo ehokete na njĩra nene, kuona atĩ mũtũrĩre wake wothe ũkoragwo moko-inĩ ma ndagĩtarĩ aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.